Nigwetete muno na Ngai yake ni mwega na amekuwa mwema na mwaminifu. Twashukuru jina la Bwana. Togo tukugete nyumite kuria Githunguri parish ya Riara Ridge, na nashukuru Bwana kwa uwepo wake kusababisha niwe hapa. Nimepitia kwingi tangia Sunday nimekuwa na convention na nyuki. Nimepitia kwingine kwingi in the course of the week na nimetumwa na salamu. Nimwashamukira. Asante, twashukuru jina la Bwana. Toraria ohoro wa Gucoka Shiloh. Tokoro ndurageithio cio murigeini tamuro rio mugeithio no musimairire umwire Gucoka Shiloh. Umusimairire wega no mwire turacoka Shiloh. Leo tunarudi Shiloh katika jina la Yesu. Hallelujah. Shiloh, hapo ndipo tuko na Bwana atatubariki. Nigwenda kuhoya ati aria mangihota kurumirira service ya Githungu iria tuma nayo thutha uyu no mekeguo tondu wa introduction tuma nayo tukore ihoro wa family and types of families na to define a father, a mother na children na twataura na njira nene, but for the interest of time nigwenda kuya mwerekero ungi thiini wa service ino. No maundu maria tukugwetete mugwanja no mugwenda kurimira na no korwo makiria twikire nyama makiria na muthene guturathima. Juritio jarie ohoro wa family na family service tondu twinayo tariki 16 turanie mundu ethagathaga atia, mundu eharageria atia, ubatie kwibanga na njira iriku ugithengerera Ngai thiini wa igongona riu. Twambere na kurari twa Shiloh na tumoho niguhutia hanini service ini ya Githungu. Shiloh itauragwo na maita meri. Number 1, it's a place. Ati ni handu hetagwo Shiloh. Na handu hau hetagwo Shiloh ni kuria itagwo land of Ephraim, ni bururi wa andu metwa Ephraimi, na kuri ni kuria Betheli, rugongo rwa Betheli. Hau niho gatura getagwo Shiloh. Koroni ndahota kuonania map ya Israeli mwena wa rugongo no mione haria iri hau hetagwo Shiloh. Ucio ni undu wa mbere, that it is a place. Na ni gucoka hau ringi gitari ohoro ucio na place iyo ri itagwo a place of rest. Ni handu ha kuhuruka, ni handu ha kihuruko. Ogwo tukiuga going back to Shiloh kana gucoka Shiloh ni kuga turacoka kihuruko-ini gitu. And how I pray ati kimera-ini giki na twina climax ya tariki 16 ati Mwathani ni agatuhe kihuruko. Mundu ngikorwo akigera maundu maritu thiini wa family yao kugera igongona ria turahariria, Mwathani ni agatuhe kihuruko na gutucokia haria he haitu thiini wa ritwa ria Jesu. Come on, praise the Lord. Na tukihari horo no gakuga atiriri igongona riu ngirikuwa na njira iria yagiriire ni gukorwo no horo wa restoration. Restoration ni gucokerio. Mwandiki umwe wa Biblia akauga restoration is getting back what legally belongs to you. Ati ni gucokerio kiria kiri giaku, but for one way or the other gigakorwo ni kiye kana ni kiurite. Thiini wa family citu kwina maundu magikorwo morite, kwina maundu magikorwo maiyetwo ni mucukani, na kimera-ini giki ungitikia Ngai na twina climax ya tariki 16 ni hinda ria gucokerio tondu turauga Shiloh is a place of rest. Ni hindi ya kuhurukio, ni hindi ya gucokerio kiria gigitu in the name of the Lord. Ni gukianira kigongona-ini giki ati kiria gigitu Saitani no kinyarekererie, kiria nyitete migwate lazima achilie kwa jina la Yesu. Kiria kiye no kinyagicokio in the name of Jesus. Come on, hallelujah. Restoration. So Shiloh is a place. Ni handu hau rugongo rwa Betheli na ni handu ha kihuruko. Ni ngumuhoera andu a Karatina, Mwathani aromuhe kihuruko. Iguru ria maundu mauragerera na mitandiuko na minoga meige, may the Lord bring us to a place of rest in the name of Jesus. The dimension iyo ege Shiloh
is a prophetic title for the Messiah. Ate Shiloh niretwa ria Jehova. Niretwa ria Jehova we mwene is a prophetic title. Shiloh. Na retwa leu Shiloh nekuga peace giver. Ate nemoheani wa thayo. Na netore retwa rege tugaga shalom. Oguo shalom na Shiloh maretwa masio mothe mena roots the same. Shiloh shalom nekuga ne giver of peace newe oheanaga thayo. Ogwo tukiuga turacoka Shiloh tukinyitania maretwa macio mere both as a place and as a title ya Messiah nitukuona kwina thayo na kwina kihuruko na nikio turahoya kimera giki ati kihuruko kiu na thayo ucio mwathani arotohe. Ndohe mundu ranjirire ati rwimbo tuinaga ti mwathani wakwa jakaniria tawa ati rwimbo ruinagwo kihwaini na muno aria manjagiria rwimbo ru ni athuri tondu kaingi nio maumagaraga agi shut down system ciake na akihingania biashara tondu mucie gutire na thayo ona ni egwetha gwako kerurira tondu gutire na thayo agakigira rwimbo iguru gikinya kuu tondu gutire thayo riu agikinya handu ha gukaribishwo mucie ta murata ta mwendwa wa mundu ta ithe wa ciana agakihingurwo murango anaonyeshwa kisogo ne mutumia kana ciana na handu ha kwamukirwo na kioyo akaigira rwimbo iguru ati nyumitwo thutha ni nduma nene ne muthuri ti murata na dumanu. And that is why I want to pray. They know akaratina toroheo thayo wa mwathani in the name of Jesus. So Shiloh maundu macio mbere ni maratwarana. Now tucoke haria, a place is a place. Haria tugia rugongo rwa Betheli. Haha ni handu Shiloh ni handu ha goro muno tondu Israeli marikia kuhotana na marikia kuhura thu ciao na makegwatira ithanduku ria kirikaniro ria twarirwo hau Shiloh. Hau niho riaigirwo na ithanduku ria mwathani represents the presence of God. Ithanduku ria mwathani rionanagia haha niho Ngai ari na rikeigwo hau Shiloh marikia kuonio ohotani wa mwathani. Na nguririkania ithanduku ria Shiloh ithanduku ria mwathani rikoragwo na indo ithatu thiini. Kindu kia mbere gikoragwo ho na hakoragwo na muthigi wa Haroni, staff of Aaron, ne koragwo thiini wa ark of the covenant. Na muthigi o ne kuga atiriri ne turumboyagio ne Ngai na niwe muturithia ni atumenyagirira Jehova Ngai niwe murithi wakwa. Hallelujah. Ni aturithagia cienini ria nduru ciena mae meno huruko. Andu akaratina murorithio ni murithio ria munene, murithio ria munene wa mburi uria utacungaga, uria utanogaga, uria utari wa mucara. So the Aaron staff irauga twina murithi uturithagia. Number 2, turaria oro wa the bowl of manna. Bowl ne bakori, BOWL, bowl of manna. At the theni wa the ark of the covenant ne hari na bakori. Na bakori yoyo symbolizaga mana maria Ngai aheanaga na mauragata bura maria heaga andu ake, symbolizing ate Ngai in his presence na theni wa kumwihoka na kumweterera. He is a God of provisions. Ate Ngai ni aheanaga kiria kirabatarania, tukamweta Jehova Jaire tondu niyo heanaga kiria kirabatarania. Ningumuhoera andu akaratina Jehova aromuhe kiria mubatairio nikio kuringana na utonga wake uria uri iguru matuini, as long as it is in line with the will and the purpose of God. Turegwatira kirathimo kia Ngai. Oh, come on, praise the Lord. Number 3, number 1, there is a bowl of manna, then the staff of Aaron, and number 3, the tablet of the commandments. Tablet of commandments nere adhaketuo mathani maria ikomi ma Ngai maria mandikitwo thiini wa Exodus 20 ni kuonania atiriri andu a Ngai no kinya turumirire, no kinya twathwo ni kiugo kia Ngai. Na nitukuheanagirira haha na chair
twerana rimwe andu abithie ni turora raini. Ni turora raini. Todo the place of the word kuringana na our practice and procedure na kuringana kanitha uria twatigwo ni maithe maitu, the place of the word no kinya eheo ihinda riria riagiriire. Mutikuga amen. Niguo tukurihanagira na chair. No ngirora logo itu, ni kana pulpit ino ina logo itu, ni ukuona haria base, haria gitina-ini ne hakocoretwo Biblia. Now your practice and procedure, you got the word is the supreme rule. Supreme rule. Leo mumenya haria tutiagira njira ri bare ya bithie nyambiriire ni tondu ni twikiragira rimwe maundu maingi kiugo tugagitigeria handu hanini muno. Leo ta imagine nyumete Nairobi to ni kuo nyumira kuo njikaraga nyume Nairobi kiroko doria chair tondu kanitha ebatie guthira 10:15 uguo ni kuo ni ndagika 10 uguo ni kuga atia nyume Nairobi njuke hunjie ndagika 15 chair tikaba ikigekarire gwitu. Come on, praise the Lord. The place of the word. Andu moke nyumba-ini ya Ngai mahunio. Mutikuga amen. Eni mahunio na mahone. But of course, dirari horo wa any other word. Cia matoho na motivation na gusaikwo kiugo kia Ngai. Let people be taught of the word. Na kiugo kia Ngai ni kiheo its rightful position in our services. Come on, praise the Lord. So in the Ark of the Covenant, there is the tablet of the 10 Commandments. Na nisho tofatie kurumirira. Oguo Shiloh hakire handu havata muno niho ithanduku ria mathani ria igitwo. Shiloh ngirekereria pati iyo ni kuga ni handu ha goro haririkanagwo ni undu wa maundu meri. Undu wa mbere ati niho Hana aririre kigongona-ini na akigirikana maithori uria twathoma ibuku riu. Gwĩcia nĩ ũkũrigagwo how comes twathoma chapter ngima kuri aria manyitaga maundu tofauti. Come on, praise the Lord. Kuri aria mathoma manyitaga maundu tofauti. So it was deliberate guthoma chapter ngima, a whole chapter. It was deliberate tondu kuri andu manyitaga na njira tofauti. Kwa hivyo mundu uyu ugwitwo Hana akihoya na akigirika. Maandiko mauga hau twathoma ati no iromo cioyoyanaga kigongona-ini kirira Ngai. But I bless the name of the Lord ati maithori make na kugiginyana gwake ni gwaciarire maciaro tondu niho mwana ugwitwo Samueli onekeire. So at Shiloh is symbolic, ni handu ha kigongona na Ngai ni ahoyagwo ni aiguaga na ni acokagia. So how I pray eno ere Shiloh itu ati omothe ona Sunday na climax itu tariki 16 ati mahoya maria tukahoya Ngai akamaigua. Hallelujah. So Hana akihoya mwana Shiloh na Ngai akeheana. Niko toroga we are going back to Shiloh. Now the other kaundu kangi ka goro na kabata ga Shiloh ni ati haha Shiloh niho haria Samueli aiguire Ngai akiaria rita ria mbere. This servant of God Samuel heard for the very first time God speaking. Ndoka kumuririkania andu akaratina ati Ngai ni aragia no mothe no araria na no eguthi na mbere na kwaria. Akorwo utari waigua Ngai, I challenge you here and now. Mato maitore marohinguka maigue Ngai akiaria na ni aragia na njira nyingi. How I pray that our inner and our outer ears ne ikohinguka toigue Jehova akiaria tondu niwe ira omothe rucio na tene na tene. Gwiko ni araritie ira ona omothe ni araria na neguthi na mbere na kwaria. Arokwariria to your very situation nigetha ngoro ehorere in the name of Jesus. Tugakiaria uhoro wa preparation meharageria ate rugano twathoma ni uhoro wa o mwaka gerwa ati igongona ri murutaga every year mweri wa kana no tondu wa maundu matiganite mura push yuke mweri wa August. Riu o mwaka na nikio hena mwini wa rebogaga o mwaka
Samueli gakuo thutha wa mwaka nĩaraiharaihagia o ũrĩa Samueli athiaga gĩkũraga kĩoneki gĩa kĩraiharaihia na nĩaraihagĩria Samueli gakuo kĩoneki gĩa kĩraiharaihia tondũ nĩaraihagĩria Samueli gakuo o mwaka no mwaka karaiharaihia ndienda gwĩtĩkia Ngai atĩ nĩekĩte maũndũ thĩinĩ wa mĩaka ĩtiganĩte nigetha tũkĩ-approach kĩgongona gĩkĩ gĩa tarĩki 16 tũingĩre na confidence atĩ tondũ aneka ona rĩu nĩegwĩka. Karatina, hallelujah. That confidence kĩoneki kĩu gĩthiĩ na mbere in Jesus name. Now preparation nĩngwenda tũhiũhe haha na ihena mwathani gũtũrathima. Number 1, how do you prepare to go back to Shiloh? Number 1, through intentional prayer. Nĩ ũhoro wa kũhoya, mahoya. So I charge you here and now, Edward Guy, tũkĩ-approach kĩgongona gĩa family service tarĩki 16 nĩ tũingĩre ũhoro wa mahoya-inĩ. Na tũraria rĩu ũhoro wa family. Make deliberate prayers. Mũgĩe na mwerekera. If you want to make it very serious, na nĩ ũngĩenda kuona outcome njega, rĩu nĩ andũ marĩkanĩre gĩ-family. Nĩ wega kũrora harĩa mumĩte, nĩ wega kũrora harĩa mũrĩ, na nĩ wega kũrora kũrĩa mũrathiĩ, so that you base your prayers na maũndũ marĩa mwĩnamo. O family gũkũ nĩ ĩramenya maũndũ marĩa mamarigicĩte, nĩ ĩramenya maũndũ marĩa mamũgĩtĩire hinya, nĩ ĩramenya maũndũ marĩa tũrehokera Ngai, na nĩmo tũkwenda kũ-engage gear ya mahoya. Gĩtĩkĩria Ngai atĩ mahoya ma andũ a Ngai matiũragĩra. Ngai arotũhe mũrigo wa kũhoya nigetha tũtigathengere kĩgongona kĩu oro ũguo ta kawaida, tusongee katika hali ya ngoro iharĩrĩkĩte. Rĩrĩa twahoya rĩ, the state of our heart nĩ cenjagia nigetha ĩkarutĩra igongona a true worship. Karatina, hallelujah. When you pray, the state of your heart is transformed and changed. Nigetha ũkahota ku-approach kĩgongona kĩu na njĩra yagĩrĩire. I charge you therefore here and now atĩ tũroingĩra mahoya-inĩ o ũrĩa Ngai egũteithia andũ, tondũ we nĩ ũĩ harĩa ũrĩ, na githĩ mũndũ tiwe ũĩ harĩa kĩratũ kĩmũhihinyagĩra. Nĩwe ũĩ maũndũ marĩa magũthingatĩte na nigetha twĩtĩkĩrie Ngai. I can hear the Lord speak atĩ kwĩna andũ magiginyĩtwo, kwĩna andũ ahatĩke, kwĩna andũ kwĩnaga ceiling maigĩirwo ka limitation, kwĩna andũ mena demonic patterns irathiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, and by the power of prayer maũndũ macio mothe marohehenjeka, marounĩkanga, marothira. Ngai arotemera andũ ake njĩra only through prayer in the name of Jesus. Shiloh is a place of rest. Nigetha kwĩko kwĩna maũndũ macio matũgĩtĩire hinya tũthaithe Ngai, and through prayer no tũgũtuĩkania in the name of Jesus. Come on, tell your neighbor, for me, prayer. Hallelujah. Is it Luke chapter 12 and verse number 1? You gaga, Lord, teach us to pray. Wanahoya. But this time round, tell the Lord, teach me how to pray. Maximally out of the service in the name of Jesus. So I charge you, my brothers and my sisters, to kuingira mahoya-inĩ tũgĩthengera gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Na no wega kũririkana Hannah, then wa verse 10 ginya verse number 12. Arĩ mũhoi. He was a great intercessor. Agakihoya. He prayed before and during and after. That is verse 10 and 12. Na mehari meingĩ mũno yonanĩtie Hannah akihoya. Tiga ta ndũrĩka ĩgwĩtwo Penina. Ĩyo ndĩroĩra handũ ĩroneka ĩhoyaga. Come on, praise the Lord. Lakini maombi ya Hannah yanaonekana kwa njia kuu sana. Rora thĩinĩ wa Mathayo 5:23. Mathayo 5:23. Mukiharĩria o mukihoyaga rĩ nĩ ihinda rĩa kũheranĩra. Is a time of confession.
is a time of forgiveness. Nejue tutiriega muno. We muthuri tiwe mwega muno. Thini wa mucio cio. Mutumia we tiwe mwega muno. You as a son or a daughter tiwe mwega muno. Tiwe duikite uria kwagiririo ni gwikwo. Na in one way or the other, mwaka uyu wahitoka kuma ria twire gigongona tari ure, tuwezekana kwamba tumekwaruzana. Na maandiko mwathani wa Thaburi 133 ati kuria gwi thayo, kuria kwina ngwataniro, kou nikuo Ngai athagirira kirathimo. How I pray that the Lord shall command his blessing. Tone turoka na urumwe na ngwataniro. So during prayer, ni hinda ria gukiheranira, ni hinda ria guthondeka maundu, ni hinda ria ku-align everything in line with the purpose of God. Number 2, set your focus. Undu wa kere turari horo wa preparation to approach the throne of grace. Then your family service, set your focus. Every family should identify their need, their special need. Every family. Now, verse 11 na verse 27. Hana arahoya naka umukania naka ugakiria areda ati mwathani narikorwo wandorera thina wakwa ndahoya ohe itunda ria nda yakwa o ndathime na mwana na to mwana oroguo mwana wakahi. Na ndone kuga she was specific. Then wa service no turokare, what is it that you desire from the Lord as a family? Nike keu murehokera Ngai na kugikinya kwena maundu maritu hete na towega guteanirio na maundu twana hoera na matihigete, we shall be consistent. Na togoka point inio onako no twahire last year na gutire kurekeka ona mwaka ucio ungi ona riu no tugucoka ho ginya mwathani etekere gutorwa na ritho ria tha in the name of the Lord. So set your focus, identify your special need. Look at 1 Corinthians 9:26. According to wa mbere Keda 26. Fauro rauga atiriri ndiri wagata muroi uria ruaga aikagia ngudi riera-ini ni mundu oimaga handu na ni amenyaga uria arenda. So what is it as a family you want to bring now to present before the Lord? Number 3, prepare for a sacrifice. Prepare for a sacrifice. Ogera verse number 3. Elkanah and the family went to Shiloh to worship and sacrifice. Ate mathiaga to guthathia Ngai to kuhoya no mathia kuruta igongona. That is in verse number 3. Na hena igongona marutire thini wa verse number 24 na nitugukinya ho. Na itanaria ohoro wa igongona ri, allow me to look at different forms of givings. Very fast, different forms of giving. Na nekuga tere tokiaria ohoro wa giving, nekuga God himself is a giver. Can I hear amen karatina? See, God himself is a giver. John 3:16, for God so loved the world. So tokiaria ohoro wa giving, God himself is a giver. Tokacoka tukarora Aroma 12 ikauga atiriri utanamba kuheana indo ciaku, the physical. Romans 12:1 ni wega urute ngoro yaku ta igongona, your heart. Ngoro yaku na muoyo waku na muture waku uraurehe ta igongona, your heart. Offer your heart, offer your life as a living sacrifice. So to go abere, God is a giver. And number 2, you must first of all offer your heart and your life. Let me mention maundu matatu megie giving. Number 1, tugaga terere, we don't give to be blessed, but we give because we are blessed. Did you hear that? We don't give to be, rather we give because neke wenakyo dire nakyo itaheiro wemenya uhane ta utaheiro goshiragia Ngai kiria wenakyo. Riria ndakuraga nie ndakorire riria twathiaga church school, maito aciari matari na mbeca no ni ukwirwo uingire mugunda ukohore mbembe igire ithatu utware. Hello. Kwina andu arika riu riakwa kana kiaga kia nguku
woe matumbe meri matatu eke atia uguo ni twarutitwo wega ati ndungithie mbere-ini ya Ngai moko matheri. So we don't give to be blessed, but we give because we are blessed. But in the process of giving because we are blessed, kirathimo kiu gikongerereka. Thitimande komuga through Paul akaria, give and it shall be given back, good measure, pressed down, shaken and running over. According to wa mbere kenda ithathatu ubatie kuruta with a cheerful heart maundu macio mothe. So we do not give to be blessed. So please ungikorwo ni ukwihariria kuyana nigetha ati urathimwo heana tondu wi murathime. But in the process ya ku appreciate na ku recognize Ngai niwe ukuhete. Thaburi 24 thini ya Ngai na indo iria ciothe irĩ kuo nĩ ciake ona mũngũrũrio wothe. Karatina, hallelujah. Thaburi 50 ati ona nyamũ iria cigĩtheka-inĩ na irĩma-inĩ icio ciothe nĩ indo ciake. So we are only giving that which is his. So we do not give to be blessed, but we give because we are blessed. Number 2, we do not give out of abundance, but a state of the heart. But giving is a state of the heart. We do not give out of abundance, but giving is a state of the heart. Kwaje nyumba-ini ya Ngai andu aria mari indo muno kanitha wakwa wa mucii tuthoma kuria Utawala. Kanitha wakwa wa mucii ni kanitha wetagwo St. Luke na niturahingura tariki 16, a very big sanctuary nene muno decia ni nene kidogo gukira eno na rimwe ndoraga chairman uria ng'ang'anaga na nituraruguraga ite riu ni irarikire kugurika na gite kimwe turaguraga ngiri ndio kana 12 ndiaririkana wega wona uria chairman aswetaga nginya wa kanitha na wa development kurigiriria andu na kanitha ucio ni njui tondu ndakime members yakuo he mundu ngihinga ritho auge ite icio ciothe ni ndehotha ni nguheana na tondu mugaga ati andu abithie ati ni twetagia muno wacha ni kukosoe andu abithie ti aheani ati ni mwetagio muno no nyone kando guoni oria andu abithie tutari aheani na tutari aruti muno. Yes, ne ndugatete Nairobi miaka mingi na hindi ndahetwo ni parish yakwa Rother Way survey thino makanitha macio marigainie maturigicirie PCA na Nairobi West kuni kwa ndugatete miaka mingi na hena kanitha etagwo mavuno ni muwi na ICC na me makanitha maingi muno hau ni ndendie kumenya what happens ngirora mwiheanire wa andu acio ndiwe kana tukuhiriirie mwiheanire wa andu acio but somehow ni kuri ku brainwash wo elders agane tikota togerega cira kau no to brainwash agi andu nigetha maheanage. You know, people are brainwashed. Ugakora service ni mwe mundu ni akohana plot ta igiri worth hundreds of millions. Mundu ni akurehe ngari njeru akaneana tene endio ndaneana ministry ni njira mubithie no narehera thuri plot ira haria maguta akamera ndamunengera ediai na banini. So it is giving, it's not out of abundance, is a state of the heart. Parisieria de Riara Rich, di kaleta muno dari potire January. Na hero eldo mwedera ngetheire. Diramungedera elda, diramungedera elda tafadhali. Dirabatara ido nyingi cia kumihothi yaku. Just your tithe. Only your tithe. Ni kuhota guturihira MMF yothe ya mwaka na egakira. Na kanitha karia athomaga Ngai kendia gukinya hau
Tondu ni ndigwa ta ndiratema mundu guku. So it's not out of abundance. It's not out of abundance. It's a state of the heart. Kaya Ngai atangikinyiria andu akaratina na njira nene. Ate ciamani athithi na ha kiroko ni undu wa gakamburo ate ndonagia twikiriirwo haria ate kabije Ngai gatangigura mugate na guku karatina kwi mundu ngihinga maitho auge kamburo kau gothe rekedia gukeragacira kau turuga atiriri. Is not out of abundance, is a state of the heart. Karatina, hallelujah. Nemuraiwa ta muranyenda. Okay. Number 3. Now thikiriria ha. Iro ni statistics eketwo ni athuthuria akanitha. Statistics eketwo na ekawithania yuga atiriri. The church is sustained by only 20% of its members. Go ahead. The church is sustained by only 20% of its members. 80% meha. Ne joy riders. Nasio 80% nio me panganga na kanua karia kaige muno. Riu ndaririkana ohoro wa animal kingdom. Animal kingdom nere idira tukihuthira tukare ohoro wa giving. Number 1, animal number 1, donkey. Donkey etagwo beast of burden. Ni agokua murigo. Ni ndirona tutigiri twa Karatina town. Kwina tutigiri tukuaga murigo. Wira wa Ngai ndungigwa tondu kwina tutigiri tuiganona guku. The 20%. Ngomuhera wega wa Ngai na kirathimo kia Ngai. Tutigiri tou twa Karatina mihuko yanyu ndikanahwe. Murorathimwo murotherema. Murwaramio ni mwathani. Tutigiri 20%. Come on, hallelujah. No kanitha nere to giraffe. Sorry, kanyamba dio kia kwe giraffe. Nekole to zebra. Ga zebra ni gathaka na kemeshore. Kauona gatire wira kendaga tondu wogemu. Goikorwo kwena miako no kwihura na kwirora no gwitingoria na fashion show deini wa nyumba ya Ngai na Karatina kwena to zebra. Wira watu ni kwionania agora kehuruto kieru ndekwaga kuhoya rwimbo haha no handu hena wira ndekwenda kuruta tuzebura twa Karatina murohonoka. Ndekadia uikara hau muno tondu maitho maya chea ni maranja kwena kuirwo guku kwena tuzebura. Haya hena nyamu ya gatatu etagwo giraffe. Riu giraffe we mokingo muraihu. Wira wa giraffe rira kwena wira no kwambararia magoro na mokingo no korwa wira ukinyete ha. Riu ni iracore giraffe cia Karatina nira kaburo gakinyete ha. Giraffe cia guko riracothereria no compound ino ekirika tauni yothe ni gukumenyeka ni turekirire kaburo na nduri ona kamurare ahire. Giraffe cia Karatina honokai. Menioro na mekingo. Types of giving. Types of giving. Number 1, tithing. Insurance ya believer. Tithe is the insurance of a believer. Marakai idato yugaga take yugaga rehei ido ciothe nyumba-ini ya Ngai muonekana ndikumurathima ndimwararamirie mihaka ona dirisha cia matu-ini he kandu kangi kangenagia ndimuninire memenyi. Karatina, hallelujah. So a tither nido ciake neigitagirwo a tither. How I pray that we'll have faithful tithers. No ngiona uria turehaga taithi ha twenyerekete tunyihite riu ni nditicagwo ni uria andu maumiraga na tubasa ati ni taithi kiuria kinene kurigana mara kiuragia is it the whole tithe whole tondu kubatie kurehe igana guturehera kabije ni mehia kurigana watho wa Ngai.
tithing, you must do it faithfully. Can I hear amen? Dikiriria kage, kege tithe. If all of us were faithful tithers, if all of us were faithful tithers, tutigekaga na harabe, tutigekaga na maundu maria twethaga fundraisers, tondu ni gwetikaneirio ati if we all give faithfully, uri ofatie go tithe 50 arehe 50, na uri ofatie go tithe mita eke atia aigerere kuringana na uria mwathani amurathimete. If all of us were faithful tithers. By the way, normally I don't give offerings. I don't give offerings. Mahida maige ne dekora igya koheana offering. But when it comes to tithing, dimo yako nere notepad. Igithije mania na igana tiria mwene. Notepad. Dia nyogereire wikinya Sunday. No na riu ndi guku no ngohothera tirine ya gwitu riara. Tondu tithe uteithaga kuria utungatagirwo na kuria we utungataga. It is important to register whether you have come in attendance kanitha-ini kana nduri kuo. Na tondu andu meigire mitugo ya gutiraga kanitha tondu wa itate na iundu ingi. Wakorwo nduguka kanitha, it is important your presence be recorded through your giving. Giki ni kirituhire giki chea, giki ni kirituhire. Ndiramwira omothe ndi Karatina, Sunday ndari na nyuki, Sunday wengeka ndari ku, na no kinya through our pay bill ndi nayo. Na jikirie chairman wa congregation area they affiliated nayo. Because my presence on itarikuo must be recorded and registered. If we all were faithful tithers, mwedia wakaria wediria rite mwene shilingi 50 itha noti ciaku. Hello. If all of us were faithful tithers, Bwana natusaidie kwa hiyo 10%, very important. Na hidio thini wa marake ithaturi irauga ati irari horo wa roba. You have robbed me. Na ngayaroria, how have you robbed me? Na daona kiugo keuri God note ati kwena kiugo roba na kwena kiugo thief. Jirai atiri andu a Karatina, ungeheo option umuthi ati no kijo semania na andu acio eri roba na thief. Roba ni mutunyani, thief ni muici. Ungeheo option ati gutari kuratuka no kinya osemania na andu acio eri andu a Karatina, ungienda gucemania nau. Leo jareliai. It is an option. Before gotuke either eroba kana ate mugedau ate thief. Why not the robber? Tondu robber no akugurarie ona no gukinya handu atigi otari muoyo. No thief egukugira kanyamu gaku uri menyera mbere ati nduri. No ta imagine tureto robbers a Karatina mwathani arao mahonokia. Dikwenda kwanira mugambo munene. But robbers Bwana awaokoe kwa jina la Yesu. Number 2, tuogwa number 1 type of giving ni tithe. Number 2, thanksgiving. The fully 50:23. He who offers thanksgiving offertory honors me. Atoria orutaga igongona ria gatho ni kundia andiaga nie. How many times have we honored God through our giving? Na thini wa service, the expectaga kwaga muhothi wa gatho, come what may. There are so many reasons cia kwira Ngai ni wega. Hello Karatina. Ona gukorwo muoyo mothe githiti kiama, si unamwambia Bwana ni asante. Gukorwo we muhonokio mothe si ni muujiza. So kanitha-ini ina cha service gutifatie kwaga mihothi ya gatho. Thina witu ni atiri twetagirira kiundu kinene giki kenigetha ukehana bahasha.
May we learn na tugĩe na tradition na mũtugo wa gũcokagia ngatho, because he who gives us offering of thanksgiving honors God. Nĩ gũtĩa atĩaga Ngai. Number 3. Number 1 ni tithe, number 2 ni thanksgiving, number 3 first fruits. Exodus 34:26. Ni mũro wa mbere. Mũro wa mbere nĩ warĩma. Mbembe nĩ ciakũra, mboco nĩ ciakũra. Na kaingĩ nĩ wega kuga ta mũtungatĩri, nĩ wega kuga tũtirĩ thĩna wa kwamũkĩra waru na mboco icio ciũkaga kwa wĩingĩ. No gwakinya ũhoro wa ũrĩithia, ngũkũ, mbũri, ng'ombe, ndiũĩ mũtwaraga kũ. Nĩcio nĩ cia andũ a Ngai. Come on, praise the Lord. First fruits. How I pray. Ate my friend, mũtungatĩri Wilson, na ndekũndũmĩte. Ti gũtũmwo ndũmĩtwo kuga ũũ, no nĩguo kũrĩ. How I pray. Atie kuma nĩ akauma gũkũ mũtuge, mũrathime. Tondũ indo ici nĩ cia mũrũ wa Ngai. Rĩu ũrĩa mũrandora, reke njehere hau. Njehere hau. Tondũ ndauga waru, minji, mboco, tĩndũ karati. Nini? Te marigũ na matumbĩ. Icio. No ngũkũ, mbũri, ng'ombe. Rĩu Mwathani agũtũteithia. Mwathani agũtũteithia. The other one, number 4. Free will. Free will giving. There are thĩinĩ first fruits nĩ ndamũra nĩ Exodus 34:26. Free will, Numbers 29:39. The Numbers nĩ ndari 29:39. Free will. Free will nĩ mũhothi wa kwĩyendera. Warora kanitha ũyũ na maitho maku rĩ, nĩkĩ ũrona gĩtakenagia maitho maku? Hena kĩndũ gĩtarĩ gĩa standard ya gũkũ kũringana nawe. Atĩ elder nĩ aranjorotera, nĩkĩ ũrorota elder? Nona elder leo atĩ nĩ haraura harĩa. Rĩu elder hau ona rĩ. Thank you. Elder anjĩra ndamwĩra atĩ hau ona nake aranjokeria eke atĩa? Athondeke. Ũguo tũgĩũka Sunday harĩa hatigakorwo hakiura na karangi nĩ gakorwo kahakĩtwo kata silver wa elder tondũ nĩona ti hega. Can I hear amen? What is it in this congregation gĩtaragũkenia, gĩtaragwaka? Rĩu elder macaria kanitha ũyũ gatiga screen ga gũkorwo haha. Aka. Na nĩguo nyamũkĩrire wega. Na tiga wenjete Jordan, nĩ ngũrigĩtwo kaĩ brother ya metho okire. Metho na kande wekĩra ingĩrĩ iretwo Kamau Ngotho. Gaka, gaskirini gaka. Hii sio ya standard ya Karatina. Hallelujah. Hii sio ya standard ya Karatina. Gaka nĩ inji cigana. Gaka nĩ 45. Free will. Nĩkĩ ũngĩrirĩria kuona gũtarĩ? Free will. Na tokinya kĩanĩrĩrwo. But for the purposes ya waragania na ũrũmwe, ũngĩhutio nĩ Mwathani gwĩka ũndũ, no wega kũlias na chair na the elders, tondũ no korwo ũguo wĩcirĩtie he mũndũ ũngĩ ũgwĩkĩte atĩa. And to avoid duplication, no wega gũshare na chair and the elders. Nĩ umere Mwathani andeithĩtie gwĩka ũndũ mũna. No umake mũno kũigua he mũndũ ũngĩ ũrateithĩtio na njĩra the same. Na handũ ha duplication rĩ, githĩ ũtirĩ indo nyingĩ tũngĩbatara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Free will. Mwathani arotũtuga nĩgetha nyũmba ya Ngai yagĩre na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega. Tũtũ twarĩ twake. Tũtũ twarĩ twandu tũtwagũcuria maiki ciĩha. Nĩ kuga ũgũtie na maiki cina hadafu gũkũ. Standard ya Karatina. Ngũbatie gũka nganengerwo karĩa kakeregwo haha na gakarĩria haha.
Riu ndigire na hai. Free will. Karatina, praise the Lord. Free will giving. Natogane Numbers 29:39. Number 5, vow offering. Vow nĩ mwĩhĩtwa, nĩ mũhothi wa mwĩhĩtwa. Kwĩna andũ aingĩ mwanerĩra Ngai kĩndũ, no tũtikihingagia. Vow offering. Psalm 66 verse 13. Psalm 66:13. Na ndemũririkanie liturgy itũ haha. Andũ arĩa othe mabatithĩtio, hena mũhĩtwa wa mũgwanja, uga nĩ ũkuga nama, nĩ ũrĩrutaga indo ciaku ta ũrĩa kwandĩkĩtwo na ta ũrĩa kanitha, taigua nĩ mũĩ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo na ta ũrĩa kanitha ũrĩkanĩire. Rĩu ngurubu kana district mũkarĩkanĩra nĩ tũkaruta mĩro 2,000 tarĩki na no wauma mũcemanio ũcio kuga mũtiakiuga tũkaruta cigana 2 nĩ to twauma party ya mũcemanio ũcio. We ndinakuorota we ta ũrĩa kwandĩkĩtwo na ũrĩa kanitha ũrĩkanĩire. Look at our another vow. Hĩndĩ ya induction ya mũtungatĩri tuoithagio moko nĩ moderator na tukoga nĩ mũkuga nama, nĩ mũrutaga indo cianyu cia gũteithĩrĩria. Praise the Lord. Njĩtĩkĩriai njehere hau nĩgetha njũke horo wa sacrifice harĩa tugire prepare for a sacrifice. So igongona rĩrĩ tũroka is a form of giving through a sacrifice. Sacrifice 2 Samuel 24:24. Samueli wa kerĩ 24:24 yugaga ndikũrutĩra Jehova Ngai igongona rĩtarĩ na thogora. You as a family mũrĩkanĩre kĩndũ kĩna thogora, kĩndũ kũigua nĩ gĩa gũtura, kĩndũ kũigua he kĩndũ kĩauma thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Sacrifice mũthenya ũyũ akũ nĩ kwenda igongona rĩkinyanĩre. Na nĩ wega ũnote atĩ igongona rĩrĩ maũndũ merĩ, nĩ rĩtĩkĩrĩkaga na no rĩregwo. Nĩ ũkũringana kandetagwo Kaini na Abeli, nĩ mũkũmenya nĩ rĩa ũrĩa etĩkĩrĩkire, rĩa Abeli nĩ rĩa ũrĩa aregirwo. So mũthenya wa 16, it is not about the chair wa kanitha, it's not about the elders, it's not about Reverend Wilson Minor, it is about and it concerns you and God. I pray and I desire atĩ igongona rĩothe tũkaruta mũthenya wa 16 nĩ rĩgetĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na igongona rĩetĩkĩrĩka maũndũ manene nĩ mekĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩkĩo haha tũtikwĩraga atĩ wĩke ũndũ mũna kanona. It is between you and God. Kĩndũ kĩna thogora, kĩndũ kĩra gũtura thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Considering nĩ mwaka mũgima kuma rĩrĩa twarĩ na igongona ta rĩu, no wega gũka na ngatho. So prepare for a sacrifice. I want you to notice that a sacrifice is given at the altar. Atĩ igongona rĩrutagĩrwo kĩgongona-inĩ. Let me remind you of 3 types of altars. Nĩ twĩra twĩtaga personal altar. It is between you and God. Nĩ kĩgongona gĩaku we mwene na Ngai. Personal altar. Tũkauma hau tũgathiĩ family altar. Rĩu family altar nĩ arĩa marĩkanagĩra mũhoyaga mũthomaga kiugo kĩa Ngai hamwe. Family altar. Number 3, corporate altar. Corporate altar nĩ haha, ĩno nĩ altar itũ ithuothe. Rĩu ndenda ũnote atĩ tarĩki 16 kwĩna magongona macio mothe matatũ macemanagia gũkũ. Tondũ githĩ tũtiuga ya mbere nĩ personal. Nĩwe nĩ wĩrehire ũrutĩte igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka. Nĩ mũkire na family. So the family altar nĩ yoka. Then tuoka thĩinĩ wa corporate altar. Rĩu kũngĩaga gwaka na mwaki atĩa? Igongona githĩ tũkinyarĩgie na mwaki. So I pray that on 16th nĩgũkagĩa na mwaki wa roho wa Mwathani in the name of Jesus. Icio ingĩkwenda kũgweta na ihenya na Mwathani gũtũrathima. Number 4, align your attitude with the will of God. Align your attitude with the will of God. Nĩ kũramata attitude yaku. Ũgoka kĩgongona-inĩ na attitude ĩhana atĩa? Na hena tũkwaragia na hau vestry. Tũkĩrecap ũhoro wa service ya kĩroko. Na mera atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo nĩ ũgoka kĩgongona-inĩ wĩna attitude atĩ elders na mũtungatĩri kana session mareka service ĩno nĩgetha Ngai indo cioneke cia gwĩka atĩa, please ndũgatũrehere kaa nazo. Come on church. That attitude, hiyo attitude
So ogioka kigongona-inĩ, check on your attitude. Ogioka kigongona-inĩ na attitude ati ndoka tondu nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa nigetha ndathimwo nigetha Mwathani anduge ndũngĩagocemania na wega wa Ngai. So align your attitude with the will of God. Number 5, consistency. Consistencies. Consistency ni horo wa kũrũmanĩrĩria. Nĩtwekĩte last year, nĩtũgwĩka mwaka ũyũ. O mwaka. Verse number 7 harĩa tũthomire, year by year. Nĩguo maandĩko marauga, year by year. O mwaka. Tiga gwĩtĩkĩra gũtĩra. For whatever reason, ũngĩkorwo ndũrĩ present, please, ũngĩkorwo ndũrĩ present on 16th, make a point of meeting with an elder, mweke arrangements na mũtungatĩri waku igongona ũrĩkwo nigetha tugĩe na mũtugo ũcio. Consistency is very, very important in the name of Jesus. Number 6, dependence on grace. Dependence on grace. Ati maũndũ maya tũreka twĩrĩgĩrĩire hinya wa ũtugi wa Ngai in the name of Jesus. Depend on the grace of God. Verse 18, Hana agĩkiuga nĩ ngwĩrĩgĩrĩra ũtugi wa Ngai. Ũtugi ũrĩa ũtũkinyĩrĩra. Tũrehoka tha cia Ngai. Tũrehoka grace ya Ngai, that even on 16th nĩtũgacemania na ũtugi wa Ngai na maũndũ maitũ nĩ magacenjia na nĩ makagarũrũka in the name of Jesus. Finally, number 7, a vow. Nĩ mwĩhĩtwa. Tuma naguo as a type of offering, a vow. Vow ĩrĩa ĩthĩinĩ wa 1 Samuel, ti mwĩhĩtwa ũngĩ o wothe, na ti mwĩhĩtwa torĩa tũkugaga thĩinĩ wa the 366. Mwĩhĩtwa ũyũ thĩinĩ wa chapter 1 ya Samueli ĩtagwo Nazirite vow. Nazirite vow. Nĩ vow ya mũnaziri. Na andũ angĩ manarutĩrwo igongona ta rĩu nĩ erĩtu kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Samsoni ithe Manoa nĩ amũrutĩire igongona rĩu rĩa mũnaziri, Nazirite vow. Na mũndũ ũngĩ warutĩire igongona rĩu nĩ Samueli, ũũ tũraria ũhoro wake. Nazirite vow is a time and a promise to dedicate yourself to God. Ũguo nĩ mwĩhĩtwa wa kwĩhĩta atĩ nĩ ndeneana kwĩ Mwathani. Na thĩinĩ wa gĩthũngũ nĩtũkuga fathers, they are the origins. Nĩo matongoragia family ciao gũka kĩgongona-inĩ na nĩgetha Mwathani amarathime na matuge na meke wega. Kwa hivyo unapowaleta mbeleni mwa Bwana, we are dedicating our families to God, that in the entire course of the year Mwathani nĩegũtũtuga na wega wake nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka wega. Nawe waiga mwĩhĩtwa, menyerera kũhingia. Psalm 166 verse 12 yugaga, nĩkĩ ingĩthukĩra Jehova na wega wake, nĩkuoya guoya gĩkombe kĩa ũhonokio, thathaia rĩĩtwa rĩa Jehova. Verse 14, nĩkũhingia ngũhingĩria Jehova mĩhĩtwa yothe ĩrĩa ndehĩtire, andũ ake othe meho. So I challenge you, in conclusion, you must fulfill your vow. Geithio cio mũrigainie mũrore mwĩre fulfill your vow. Praise the Lord. We have made the vows differently. I pray and I desire that we shall have an opportunity to fulfill our vows in the name of Jesus. Todo mothe nĩ agatwĩkĩra na nĩ agatũtuga tũkaririkana kũhingia mwĩhĩtwa na gũcoka o hau. Ingĩriganĩrwo gũcoka haha wadirikane tugane Emmanuel wa Ngai simama kwa miguu yako dakika 2-3 tuombe kwa jina la Yesu. In the name of the Lord. Nataka tumwambie Bwana tu atutayarishe ngoro citũ na meciria na makĩria mũthenya ũcio agatukinyiria ũtugi wake, that the grace of God shall be sufficient, that we shall come to the rest, our rest in the name of Jesus. Oya guoko waku na igũrũ tũkĩina hallelujah, la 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 fungua kinywa chako mwambie
Mwambie Bwana, may your grace be sufficient on 16th in the name of the Lord. In the name of the Lord. Fungua kinywa chako, sema na Bwana. Mwambie Bwana, niandae. Mwambie Bwana, nitayarishe katika jina la Yesu. Wila basatara la la. In the name of the Lord. Hey, hey, hallelujah. Hey, fungua kinywa chako, muombe Bwana ya kwamba neema yake itatosha. In the name of Jesus, in the name of the Lord. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, ninaomba neema yako ya kwamba itatosha. I pray that the Lord, you may bring me to my rest. Kaya roturehe kihuruko inegitu edwa gai as a family. Nigetha mirigo ĩrĩa tũtitikanĩtie, Mwathani atuhe kihuruko. Nigetha kũgiginyana kũrĩa tũgiginyanĩte, Mwathani atuhe kihuruko. Hey, in the name of the Lord. Ndohoe Mwathani atĩ igongona rĩrĩa ũkaruta nĩrĩgetĩkĩrĩka. In the name of Jesus. Somebody pray, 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 pray. Mwambie Bwana, nisaidie ona igongona rĩrĩa ngaruta rĩwetĩkĩrĩka. Mwathani, itakufikia kama manukato katika jina. Ndehotha harĩ we ngoro, mwĩrĩ na meciria. Jehova ndeithia nigetha igongona rĩakwa rĩgetĩkĩrĩka. Thutha wa mwaka ũmwe Ngai, ndahoya gũcemania nawe, ũrondehera ngũrani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, thĩinĩ wa wĩra wakwa, thĩinĩ wa biacara yakwa, thĩinĩ wa family yakwa. Father, I pray for your rest, for your rest. Rimasera labo kurima sandaraba. In the name of Jesus. Baba, tunaomba neema yako, neema yako itatosha ili utubadilishie, that you may bring a transformation in the name of Jesus. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadhara. Maombi yangu yafike kwako, moyo utadhara. Kiu yangu, kiu wanake hata yangu unifanane, ona nifanane na unifanye wakinitazama Bwana wakuone, Bwana unifinyange, nifinyange, nifinyange, nifinyange. Wakinitazama Bwana wakuone, basatara la la la. Rima seke terere ma. Ũngĩrutĩra atĩa gũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na ngoro yaku ndũrĩ wa mĩhotha, ĩtuĩke ta igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ ya Ngai. You are here today. Nĩ ũĩ ndũrĩ waruta ngoro yaku na muoyo waku na mũtũrĩre waku kũrĩ Jehova.
Ũngĩkĩharĩria atĩa gũka mbere-inĩ ya Ngai na igongona? Nĩ ũĩ ndũrĩ waneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani. Kana wahonokete ũgĩcoka na thutha. I am bringing to you a God of second chance. Are you here today? Ndũrenda kwĩra Mwathani he kĩambĩrĩria kĩerũ ũkaũhonokie, njokeria gĩkeno kĩa ũhonokio. Are you here today? Raise up your hand. I'm going to pray with you in the name of Jesus. Rima shakatarala. Rima sheketereleba. Rima shakatalabayanda. We how do wahonoka? Kan wahonoke tũgĩcoka na thutha. Ndũrenda kwĩra Mwathani here I am. Ona ngĩharagĩria kũrĩ igongona rĩa family. Nĩ kwamba kũruta ngoro yakwa ĩhana igongona itheru rĩngĩtĩkĩrĩka. Are you there? Raise up your hand. I'm going to pray with you in the name of Jesus. Si unajijua mpendwa? Si unajijua? Si unajielewa ya kwamba wewe na Jehova hamna ushirika? Dole wamuhe gorweo. Are you there? Raise up your hand. I'm going to pray with you in the name of Jesus. Oh, aigwa mogabo wa Jesu do komiengoro. Are you there, my brother, my sister? Are you there? Raise up your hand. I'm going to pray with you. Are you there? Ndũgetigĩre kuma gũkũ na kũharĩria igongona ũtarĩ ũraruta ngoro yaku ĩtuĩke igongona rĩngĩtĩkĩrĩka. Are you there? Waigua mũgambo wa Jesũ tũine thayũ. Are you there, my brother, my sister? Are you there? Are you there, my brother, my sister? Are you there? In the name of the Lord, hallelujah. How we are still around. Not what service, we are still around. Ndũgetikĩre kũharĩria igongona mũthenya wa tarĩki 16 na ngoro yaku ndĩharĩrĩkĩte katika jina la Yesu. Mwathani ĩtĩkĩra kuma kĩo gĩaku thutha ũkĩhingie thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya ningĩ twacokia ngatho. Amen. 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 Amen.